Ona gutuika ucabithia wa noti njeru cia mbeca bururi-ini ni ikinya rimwe bururi wa Kenya ungitira moguni maguo. Ataramu a maundu ma kimbeca ni monanitie bata wa ubaciriri hari gukinyaniria ndeto ino na niguo guthaitira kumamuka kwa utonga wa bururi. Tyrus Wainaina ni murugamiriri munene wa hau kabere wa Bengi ya Family Bank. The money in circulation niyo ikuongerereka tondu riria mundu aholdete mbeca icio itira circulate. No the stock of money in the economy ndirongerereka. Koguo central bank ti print era print ido itange support one production ya goods and services tondu inflation yukaga riria twagia na mbeca nyingi iratengeria ido nyinyi. Ona kuhana uguo kuringana mutaramu wigie gukura kwa utonga wa bururi-ini Mesias wa Rugongo ni ati hari bata bengi nene ikorwo igithagania mitaratara miandanduku ya kimbeca na niguo gutigirira gutina korwo na mbeca nyingi gukiria njano undu uria ungitwaririria kuhaica kwa garama ya muturire. Central Bank ni malekedu metaga physical na monetary policy iria mahuthagira ku make sure gutire inflation. Mbeca cingiingiha muno economy, Central Bank uria ikaga iguraga mbeca kwi raia. Kugura mbeca kwi raia ni wonaga njira ta treasury bill. Undu ungi ataramu maugite ubati gubaciririo makiria ni gutigirira ciringi ya Kenya ndinathingithio kihukanio-ini giki na niguo kwaga kururania mithingi ya kiwonjoria iria irikitie kuhandwo bururi-ini. Ungirora the macro variables cia Kenya, uhoro wa foreign exchange reserves, uhoro wa economic growth, our inflation level, our microeconomic variables ni very stable. Bengi nene ikoragwo ithukiirwo igiririki wa kiwatho wa kurimira riria igacirwe gukura kwa utonga wa bururi na gutigirira a Kenya ni megwatira ngombo iria mangenda na icunjĩ iria njagiriru hamwe na gutigirira garama ya muturire iri ithimi-ini iria itangihotomia uthii wa na mbere wa bururi. Ni ndona indo ta mahandi na miako no mwake ni guthii ongerereke ni kuna activity nyingi cia gwaka kugeria ringi kuhitha. Waithaka wa Kinyua, Kameme TV, Wonjoria.